Wakapi wanasema Kasongo ni one term. Sasa hapa niko na kijana anaitwa Jenga wa Mabati. Yako wapi? Anataka kuwa mjumbe wa Githunguri. Wacha aongee na watu wa Githunguri. Watu wa Kibishoi hoye! Watu wa Kibishoi hoye! Hoye! Gachagua hoye! Gachagua hoye! One term hoye! Ruto must go hoye! Kwa majina naitwa Jenga Mabati kutoka Githunguri. Mimi nasimama na chama cha DCP, Member of Parliament, Githunguri constituency, na mimi ndiye General number 1 wa Rigathi Gachagua. Gachagua, tunataka kukushukuru kwa sababu umefanya Githunguri iwe stop yako ya kwanza hii mwaka. Hiyo ni heshima kubwa zaidi kwa watu wa Githunguri. Tunafurahia ile kazi unafanya ya kusema one term, ya kututoa katika ukombozi mkubwa wenye tuko nao. Sisi watu wa Githunguri tuko na shida. Maji ya Royal Dam iko hapa. Sisi hatuna maji. Maziwa bei iko chini. Tunataka kampuni ya chakula na haipatikani. Tunataka maendeleo. Barabara zetu hapa Githunguri zote ni mbaya. Tunataka security, Bwana Gachagua. Kila siku hawa vijana unaona wa bodaboda, every month tunazika mmoja. Pikipiki yake inaibiwa, kijana anauliwa. Hiyo yote lazima tuangalie. Ndio lazima tuchague mjumbe mpya, Member of Parliament, mwenye ako na principles, mtu mwenye anasimama kidete na Rigathi Gachagua. Mundu ararugama na ruriri, ti mundu uratwendia. Mwempio ratwena ake goko ni wago twendia, ni atogothogorete mbia, akanegerwo mbeca, agaikia muhuko, agatotiga matawa-ini. Koguo Rigathi wa Gachagua, gwenda gukwira ati andu a Githunguri makumete thutha na tutigakugwithia, na tondu gite giki ni makanengera, ni ukona mujumbe urugamaga na mugura mumwe. Nie ne thuretwo ni athuri othe a Githunguri, tangamini wao ndugamireire athuri 27,000. Andu ayo othe athuri megukwa kiama ni nie maheta muthengi wao, na nikio nderuteire kufa kupona ku make sure Githunguri ni acoka haria atha wa magugu ametigite, tondu tucokete tugithie thi na thi. Rita rere 2027 munengere Jenga wa Mabati na kiama kia DCP, na mukonegera Jenga wa Mabati na mawatho wa Mabati, mutigania rigiti na gwoko, onia rigiti na gwoko. Thank you very much. Asante sana. Barikiwa. Akisema natupeleka pale atorute forori munene maita magana manana ya Singapore, atotwareka forori kanini. Ni kionereria ni aremetwo ni forori munene, agirirwo gucoka constituency kana agatwike governor kwa Uasin Gishu yao, si ndio? Kwa hivyo tunaambia Kasongo, you have, by taking us to Singapore, by saying you are taking us to Singapore, it is a declaration you are not able to govern a country as big as Kenya, which is 800 times bigger than Singapore. You are telling us, wewe ni mtu wa kuwa governor, wewe ni mtu wa kuwa MP, ama kukua MCA wa Sigoi yake ya nani? Si mambo ni hayo. Netoko nyitera rigiji. Ado itwake Bizoi. Nilo na githomeire hako muthaimani. Ado itwake Bizoi. Ona uko tigia classmate wako, no classmate wako. Aya kawatho magone iretu. Kwa hivyo nikimalizia, si sote tuko DCP, si chama ni DCP, si tuko pale ndani, yule mtu hayuko na sisi. Na ningetaka kuambia mbunge wetu wa hapa Githunguri, nimwambie kitu kimoja, ukipata msimamo wewe kaa na msimamo, ndio tujue wewe uko pande gani, ndio sisi wenyewe tukuamini na idwe tukwehoke. No mothe Matiang'i, kesho sijui nani, leo sijui wapi, sijui uko kule. Sasa hapo watu wa Githunguri wameanza kuona ni kama utawapoteza, na ndio maana tumekuja na kijana muungwana hapa ambaye amesema lazima atapeleka huyo mama nyumbani, anaitwa Jenga wa Mabati yao, na yuko area hii. Sababu sisi tumesema
Kama hauko na sisi wakati tunapigwa, mbona tukuamini? Waeto rumeto ne Moses kuria mayao atire leto ataletanaga arauga turetie tukuhireria kibijoi agatumuria goko ne kumayao siama ne kibijoi Mosera na Mokodo Mosera na Mokodo Mosera na Moisi Mosera na Moisi Mosera na Githinji mayao Kasongo takupeleka nyumbani. Asanteni sana watu wa. Tuko na coordinator wetu wa DCP Kiambu County, Sofinga wa Bibiana. DCP Harambe Nimoya hariria koinokia Ruto Nimoya hariria tutongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua tutigĩrĩre mũndũ ũyũ nĩ ainũka tutigĩrĩre mũndũ ũyũ nĩ atiga kono wa ciana citũ gĩkuũ kĩana gũkĩna kinya omũtĩ no guoya rũgĩre ndaga gũkwĩra tũria onje mũndũ mwaganu ndagathiĩ ũguo nĩ kũrĩ maũndũ andũ matangĩteanĩria maũndũ andũ matangĩriganĩrwo nyũmba nĩcinethire no mũndũ akenjĩgega no mũndũ angĩkũragĩra mwana ũngĩmwĩka atĩa nĩ atũgĩteirie nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyite Gachagua moko nginya mũico nĩ mũgwĩtĩkĩra mũndũ wa rũgũrũ ndakanacoke gũtũnyũrũria rĩngĩ mwĩtĩkĩre tũkorwo na kĩama kĩmwe kĩa DCP na mũregane na hurubaro icio nyingĩ ciothe mũtigwo na kĩama gĩkĩ andũ aikamba mena kĩama kĩao andũ a rũgũrũ mena kĩama kĩao arangĩ mena kĩama kĩao mũtigetĩkĩre tũgayũkanio mwĩtĩkĩre tũrũgame na kĩama kĩa DCP katiguo na Rigathĩ wa Gachagua agathiĩ metha-inĩ presidential candidate nĩgetha tũkahota kũnegotiate na andũ aya rũgũrũ katiguo mwaiga mũndũ ũcio agacoka mani kana athiĩ biũ inyuĩ andũ a Gatũndũ haha mũrĩmo nĩ mwĩtĩkĩra mũndũ ũcio ainũke nĩ mwĩtĩkĩra mũndũ ũcio athiĩ one time nĩ mwĩtĩkĩra mweri ũyũ wa ĩrĩ twanjia gũthiũrũrũka andũ othe maingĩra DCP nĩ tũrahingũra wabici gũkũ Kĩbicoi na mũndũ wothe ũrĩũkaga na hurubaro ona icio ime ciĩtwo akuhĩrĩria gĩthurano cigwana kũu Nyunjure nĩguo na mũndũ ndakanekĩra kĩndũ kĩa yerũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ acoke cugo nĩ mwĩtĩkĩra ũguo. Asante. Ũngĩiga mbucĩrĩ wandĩke hiti ũmĩre nĩwe rĩthimaga nyama na wandĩke nyamũ ĩcokagie cĩnji ngui nayo yoagĩre mũgũri mũndũ ũrĩa mũgeni anjĩre nĩkĩ hihi kĩgĩkinyĩra mwene Gachagua honokia bũrũri.